I've been talking to myself, maybe. Wamalo, what we are saying here is this, that all the forms 34As that we are going to use are in the public portal. Those are the results. Those results cannot be changed. The results at polling station are final, and nobody can change those results. Even if there's a mistake, as a commission, we shall just note the error and keep error form, and in the event of any dispute, we shall submit that error form together with the results to the Supreme Court. So let's understand each other from there, that the results are Form 34A, and they have been transmitted electronically from polling stations across the country. Save a few, we are now at 97.7. There's, what's the difference? 2.3, 2.27 still out there. And these are areas like Fafi and other areas where there are issues of network challenges. And we expect that hopefully, and also elders where the voting is ongoing, as per the remarks which we made this afternoon. So those are the results. But there is a process as to how then to get to the final declaration. And that process is what I've explained, that the images are here. We are going to get the original 34As and compare them against the image in the presence of presidential agents. Some of them, I see them in the room. And that we have to do because it's a legal requirement. And once that's done, then we shall fill Form 34C, which then will give us the final total. Remember, in this process, we are looking for 50% plus 1 for the winner, and we're also looking for compliance with the Constitution, where the winning candidate must have 25% of the minimum number of counties, which is 24. So all these processes must be done. And after all that, then we shall declare the president-elect or give the way forward of the results for the presidential election. So I don't know, if I'm not clear, I'll start that again. But I believe that's a process. Please acquaint yourself with the process, because the issue of saying that we should declare results today, that will not happen today. We have 7 days to do that, but as a national returning officer, I'm assuring you that we shall do everything possible to have this process concluded at the earliest possible time. Chairman, my name is Samuel Owino from Daily Nation. I just need a clarification from the Commission on why Form 34B from Moyale has been an incomplete Form 34B from Moyale has been uploaded at the Commission's portal. I've not heard you addressing it. I don't know whether it has been brought to your attention. Not yet brought to my attention, but I'll pick it up in our next presser. Okay, thank you. Yeah, thanks. Thank you, Chairman. My name is Giverson Minor from K24 TV. I have question number 1 is, will you start to stream the results once you begin the process of verification? Or maybe you wait and announce the final tally? Number 2 is, what can you say about maybe what is the success rate of this particular process as far as presidential polling polls is concerned? How do you rate the IEBC in the whole process? And 3, what is that challenge that you think is the biggest challenge so far you've faced since you began this process? Thank you. Okay, there's one of these screens will be used to populate the results for each constituency and results garnered by each candidate in each constituency. And another screen will also populate results as per the counties, so that we are able to achieve then what is expected of us in terms of results process. So yes, immediately the teams verify the Form 34As and also look at Form 34Bs. Then remember, 34Bs are a collection of 34As in the constituency.
once we have the results, then we shall populate constituency by constituency until we do all the 290 constituencies plus diaspora results. And they'll appear on this screen, and we shall announce each result as soon as the process is finished by the teams which are down here. So yes, we shall populate it. Immediately they come one by one and announce to the country one by one as they come in. Success rate, I think we answer that one when we finish this process. But so far at the polling, I just want to say polling went on smoothly. The areas where there was manual voting, it's provided for in law. And I want to believe that the issue of scoring the success rate, we can do it all together when we finish this process. Thank you. Asante. Mwenyekiti, mimi naitwa Goodluck Paul kutoka Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Jana ulitoa kauli ya matumaini kwamba IEBC mnakusudia zoezi hili zima liishe mapema iwezekanavyo. Kutokana na changamoto zote hizi ambazo zimetajwa, tathmini yenu mpaka sasa hivi ni ipi? Bado tuendelee kuwa na matumaini hayo au kuna kitu ambacho mnaona pengine kinaweza ikasababisha zoezi hili pengine kuchukua muda zaidi ya ule ambao ulitarajiwa? Asante. Is that the last question? Yeah. Sisi kama tume tunafanya kazi kulingana na sheria na tutaendelea na hiyo kazi. Matokeo ya urais tumepewa muda ya siku 7 kuangalia kuwa hiyo matokeo itolewe, na tutajitahidi kumaliza hiyo kazi mapema iwezekanavyo. Asante sana. Thank you. Ocio ne muikarĩrĩgĩte wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati akĩheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũrĩa mĩhang'o ya ũtari kana kwamũkĩra maumĩrĩra ma kura maragĩthiĩ na mbere kana maragĩtwarithio na mbere nĩ IEBC. Tũkĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Bomas na nĩtũgũkorwo tũkĩrũmanĩra na maũndũ maya, nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka o ũndũ harĩ maũndũ marĩa Chebukati akorwo akĩgweta, nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthathaũra nĩ atĩa hihi o ũndũ ũkiugĩte na kana hihi o nĩ kuga atĩa kana hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthingata nginya mahinda marĩa makĩgwetetwo gĩgatiba ma kwanĩrĩra gĩturwa kĩa mũhotani wa gĩturwa kĩa president. Tũkwamba gũikĩria oro rĩngĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na mũthathaũri wakwa nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ya macio na mangĩ. Urerorera Kameme TV. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni-inĩ ya ũtari wa kura nĩ gũkũ mwena wa Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩkuo tũragĩthiĩ tũrũmĩrĩire maũndũ maya megiĩ nĩ atĩa
moimerera maya magithiete na mbere na gwikinya na makiria tukiaria horo wigie form ici ciragitwo form 34A nicio cikire na moimerera na wona magikirwo haria thiini wa rurenda ruria rwa kamite ya IEBC kamite ino igagicoka igagieterera form 34B niguo gikorwo ikirehwo ni aria makirugamirire ithurano thiini wa matura matiganite niguo cikiringithanio mathabu macio kana ni marakiringana na ngikorwo hakiri na gathina magagikorwo makiri na kanya ga gukorwo makimulika na ningi makigeria okorwo ni handu hangi kihota kurorwo hagakirorwo niguo gugituika ni gutuika ati hena mundu uranirwo gukorwo ari muhotani agakorwo ati maundu mothe ni mathingatitwo akorwo ni aria maragiteithiriria meta agent aroga ahuraniri matiganite magagikorwo nao ni maragikuruhanio thiini wa mutaratara uyu na ni akorwo akigweta horo wigie form 34A ni cireketie kuingira 45,000 igana rimwe ria 41 icio nicio kuringana na Chebukati cireketie kuingira thiini wa rurenda rwao ruria ni rwa hatikira mundu wothe no akihote gukiingira hau na agakiona na no agikorwo akiario horo wigie githurano kinini kiria kiragithie na mbere na uria maundu maragitwarithio na mbere no ningi no agikorwo akihutiriria maundu tumwe turia twiyumiritie horo wigie imwe cia form gukorwo cigikirwo thiini wa rurenda ruru ciena mahitia na njira imwe kana njira iri ingi ni akorwo akihutiriria maundu macio na njira imwe kana njira iri ingi na reke twambiririe hau bona Gakuru tukirikiriria uhoro wigie IEBC gukorwo ati maabitha ayo ni kuratuika kwina form imwe ta yo ya gwetwo ya kuria gicigo kia ubunge kia Rongo kwina gicigo kia ubunge kia Ainapkoi county-ini ya Uasin Gishu na kwina kingi ndaigua kia gwetwo ni umwe wa andiki a mohoro kuria county-ini ya Mandera okorwo ndirahitia mahitia ta maya ungimarora ringi meyumiragia ni undu wake rimwe ni ukoraga kwina officer acio maybe maritie na candidate makarehe some confusion na nyamu icio nicio itumaga rimwe gukorwo kwina ngahiha because hindi iria digit icio ciarikia gwikirwo system-ini kuretify undu ucio guconvince Wanjiku kana mwana inchi kana community ati nyamu iyo form iyo tio yagiriire ni ukoragwo wi hinya muno na niho ukona riu andu magakinya makanjiriria kuga kura cito ni zero angaki because andu aya ni andu trained na ndirona vatia mundu anjiriria kura cia MCA kana cia MP na aheto mandate ya kwanjiriria kura cia president atare kura icio niguo acoke atume form iyo ageka contrary no ria ekite atia athire training so riu akarehe some confusion even to the commissioner, even to the chairman himself and also anxiety out there ni ukuigwa andu makiuga that is the right form riu maundu macio ni makoragwo mena mathina maingi no tondu ni ukoretwo wi murori wa githurano na ni urakire mihango-ini iyo kiuria kiria ndeuria hihi ni kana mutaratara uyu wa kwambiriria kurora maumiriro uria maroka magitarwo na maundu macio mothe ndukuruhanagia haria ha gwikira form ici thiini wa rurenda ruru you see ngenda iria iroka haha I mean application kana form iria iroka haha ri na form iria irekirwo thiini wa portal ya IEBC ri as for now turario horo wa vote cia president riu we no wekira form ya MCA wanyita riu no arehe confusion tondu form ya MCA hata ukorwo ina kura nyingi gukira cia president riu kioguo ugatuika president ngania area na auma na kura siganona na area na auma na kura siganona no arehe confusion riu kuruta namba iria ucicokie nomo siringane hau noho thina ukagira reke njokere kiuria giakwa ringi niguo tunyitane we wita murori wa githurano ni ukuruhanetio mutaratara-ini kuma githurano na gitanambiriria guka muthenya wa githurano guikie kura ni urerorera uria andu maraikia gutaranwo ona
na rĩngĩ nĩ mwakĩtĩkĩrio nginya kuona maumĩrĩra ũrĩa fomu ĩyo yaihũrio na maũndũ ta macio ĩgĩũka kũihũrio harĩa thĩinĩ wa rũrenda rĩ, hatikoragwo na mũndũ ũngĩ ũngĩra mũndũ ũcio kana abitha ũcio wa IEBC atĩ haha nĩ ũrenda kũihũria ĩno ya MC ĩno ũngĩkĩra ya president? Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, hakorwo na ma-agent, na ma-agent acio rĩ, wona fomu ĩyo yarĩkia gũcainwo rĩ, ĩkũheo presiding officer. Presiding officer atware fomu ĩyo kwĩ RO. Nona? Rĩu RO nake na agent ma president arĩa me kũrĩa mashinani nao ma counter check fomu ĩyo kana ĩ sawa. So in the process rĩu nuona ũyũ ahũrire fomu ĩyo tondũ nĩwa akĩna macini, nĩ macini ya mũndũ ũmwe na turatathi nĩ wena tu harĩa. Kĩoguo rĩu ti andũ othe marahũra ti andũ othe marahũra mbica. Kĩoguo we no karatathi karĩa ahĩtanie, akorwo hihi rĩngĩ nĩ kũhĩtania ahĩtanirie kana hihi akorwo ekire intentionally. No nyita nĩguo gũ-create confusion. O ũrĩa ũronaga atĩ kwĩna andũ maraheagwo maratathi mathatũ, yet that ndwagĩrĩire kũheo maratathi mathatũ ovotire one a certain candidate, wagĩrĩire kũheo karatathi kamwe. Rĩu kwĩna andũ acio thĩinĩ wa institution andũ matarenda gwĩka ũrĩa mũndũ athomithĩtio kana ũrĩa ũturĩinĩtwo. Kana hihi no harĩa ũgũkĩgwetete gabere rĩngĩ mũndũ nĩ arakĩmenya nĩ arakĩarĩrio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ tondũ nĩ ũĩ kwĩna andũ maofisa manyitirwo makĩaria na aspirant na makĩhũrwo marufuku. So it might be no ikorwo nĩ kaũndũ ta karĩkũ, no ikorwo nĩ ta kaũndũ ta kau ĩkorwo ũrehe confusion. So nĩguo tukahata kũrehe na ithuĩ tukarehe confusion na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩyo. No tũtikiugĩte ũguo nĩguo kũrathire, nĩ tũgũgĩeterera IEBC ĩkĩruta wĩra wayo nginya ndagĩka ya mũico, na ndaigua Chebukati akĩra andũ wĩra wa kwanĩrĩra mũhotani wa gĩturwa o gĩothe nĩ wĩra wa IEBC kana nĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kana nĩ county kana nĩ gĩturwa kĩa president, tondũ kĩrĩa ndĩrona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ngwĩciria Tallying Center nĩ cingĩhĩte gũkĩra aikia a kura arĩa mararĩ kuo. Tallying Center no cingĩhe na cingĩingĩha, ndĩrauga cia mũingĩ nĩguo ndĩrauga cingĩingĩha tondũ twina media houses almost igana iria ciĩ gũkũ na twina media cia houses social media iria mũndũ enacio thimũ-inĩ. Kĩoguo o mũndũ nĩ areka nĩ areka Tallying Center yake no akamenya atĩrĩrĩ ona angĩheana figa ĩ igũrũ kana ĩ thĩ, mũndũ wa mũico gũtangatha gĩthurano arĩkorwo nĩ IEBC nĩ chairman. Kĩoguo figa ĩyo ĩngiuma na kũu nja rĩ, ĩyo figa ithuĩ tũhana ta politician, ithuĩ tũramenya atĩ mũndũ wa mũico gũtũhe final figure ni chairman wa IEBC Wafula Chebukati. Ici ingĩ mũraciona kũu social media-inĩ rĩ, icio nĩ cianyu, icio nĩ cia mũndũ, nĩ cia mũndũ. Andũ aingĩ nĩ manĩrĩirwo ũyũ nĩ ahotire, ũyũ nĩ ahotire, ona manjĩrĩirie gũ celebrate. But the fact is people can only celebrate hĩndĩ ĩrĩa chairman wa IEBC atangatha kura nĩ ici. Inyuĩ me mashinani county level no mu celebrate kura cia governor, kura cia MCA tondũ nĩ ndangathe, no cia president ikauma Bomas. Tareke ngũrie o hau ũguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gatithio gaka na gaka karĩa kangĩkorwo gakĩyumĩria rĩ, ũngĩrora mũtaratara ũrĩa wothe ũkoretwo ho wa kũharĩria gĩthurano, na no wega ngwete haha nginya ũhoro wĩgiĩ okorwo nĩ ta ciũria kwĩyumĩria ciĩgiĩ kambuni ta ĩrĩa ĩrakĩheanaga motungata ma maũndũ matiganĩte, maũndũ macio mothe mũtaratara wothe ũrĩa ũrarĩho, we warora ũguo kuma harĩa ũikarĩte nĩona ta hena mwena wa kĩũteti ũngĩkorwo na gĩtũmi gĩa gũthiĩ igoti-inĩ na makorwo na cira ũngĩrũgamia? Ndirona, no maũndũ matiagaga na andũ matiagaga gũ-create maũndũ mangĩthiĩ igoti-inĩ, tondũ andũ nĩ mathondekaga kinyagia na fake document na gwatuĩka nĩ document cigũthiĩ igoti-inĩ. So igoti rĩtingĩraga document iria ũgũka nacio, no nĩ rĩkwamua team ya investigation investigation yayo imenye whether form icio whether they are genuine or they are fake document. Ona tondũ igoti rĩtingĩkorĩa rĩtingĩ dismiss
your application just anyhow. So tondu you have the right to be heard. Kyogo no nkinya maguthikiririe na meke investigation yao iko kyoguo thuku iria ihianitwo cia maundu macio guthikiririo na mo nime ukora mena team yao makirora maundu macio whether they are fake or they are genuine, and then if they are genuine then the court will proceed, but if they are not genuine the court will not proceed with something which is not genuine in this case. Thengia wa maratathi macio rauga mangithondekwo mutaratara-ini wothe we hatire kindu onete oguo kona haha ne hena ithenya riho na riri nirirehe kiundu cira igoti no riu kiria ithenya riu ringiukira aha turari uhoro wa 24 counties no nginya ukorwo kinyitie 24 counties na riu tukiari uhoro wa 24 counties ri turaria kura evotito yothe imwe igiri ithatu ona akorwo wavoteirwo kura ithatu no nginya wiki atia no nginya utariro kura ici iriko icio ni kumanisha no athurito ni andu ariko no athurito ni andu acio theino wa 24 counties. So in the event that andu acio othe ni mathurito 24 counties is also another problem in athurito 24 counties na turauga andu aria makinyite aha maregistrate ni 12 million point something aria maikitie kura nie ndina 6 million na wina 6 million magana maiganona na uri onkiena magana maiganona nona riu kyogo cia digit cia kinya hauri na hena handu hange harehire confusion ta hariu hatumiro form iyo ri tugusota out atia those disputes yeah riu no hokaigwa mwena no warega na mwena no warega riu either gicokero kana tuthie handshake Netugukimurika netugugithie na mbere turumanire na maundu maya magithie igoti-ini no tukurumanira na moira witu ni kumenyithia mwiroreri wa Kameme TV uria maundu makihana tuguthie uguo turikiriirie no tutanarikiriria he kaundu ingienda hihi ututaririe muonere waku wa maundu na nejoi maumirira matikire maranirwo tugakimenya uyu no hotanite nao na kuria manirirwo kuria matura-ini ringi ni kundu kunini muno nona ningire gukire ona maundu maria tungigitanya ati hihi ni marekihanika kwa muhiano ni turatanya ati kwahota gukorwo ringi mwena omwe itekuga kana niguo ringi uri thondeka thirikari kana tiguo uri thondeka thirikari mwena omwe ungituika ati no wagia na abunge aingi kwa muhiano kana magavana aingi gukira mwena uyu ungi hoka ni uhoro wigie mumbire wa thirikari ri kungikinya ati kwa muhiano ta riu mwena uria wina abunge aingi tiguo komba thirikari ri kana na njira wenge tugaruranitie ri hau okuona haguthia ate eke njuge atiriri no tugie na mundu athurwo no ndari na ma MP aingi no ena kura cia o president kyogo ni kuga atiriri tukorwo twina like a toothless president tondu maundu maria angienda makorwo makihitukio thiini wa county assembly maundu maria mangienda makorwo makihitukio ni BUG governor of council matikuhitukio maundu maria angienda makorwo makihitukio thiini wa senate matikuhota gwikatia kuhitukio kyoguo ni president ukorwo agikore agispendi mbeca nyingi muno thiini wa unite my MP aria ahote gukorwo akimagura niguo mahote gukorwo makihitukia a certain bills in parliament kana miswanda mbalimbali thiini wa parliament kyoguo ni gukorwo agispendi mbeca nyingi muno kugura ma MP aya kana kugura a senate niguo mahote kuhitukia maundu maria magirire gukorwo thiini wa parliament kyoguo ni gukorwo ena hard time to rule this country and how ni hoka akinyagia impeachment ya president tondu majority ya andu aria me thiini wa thirikari ni aria me opposition and the president ndari na MPs mangihota gwikatia either kurungamia ringi impeachment yengi koro ni gutiboke ni gukoro itibito they can table impeachment in parliament ona kyogo akoro ena thina muingira ni hondiruga hau no angiuka ahuthere mbeca nyingi kurungamia maundu mariku kurungamia maundu ta macio marathi against him ongirora taru ta mweno irathie guthiririkira ya gatagatika mwaka wa 2017 na ihinda-ini riri uteti wambiriirie o hakuhe twarekereria ithurano uteti ningi uyu wa githurano gia 2022 kiambiriria ni ureciria ati hihi
umwe waria ringi tukiuge umwe uria kuhotwo ri akorwo no we na mbunge aingi ni uri cini no ni mbegu ingi turahanda ya uteti kwambiriria thaa ici nginya 2027 kiria ni gukuringana na kiria ndingiuria andu ni atiriri this time andu metikire thirikari iria gukorwo icagurito kana iria cigukorwo ciikuo ri andu metikire kwambe kurungamia politics andu marute wira tutigane na siasa tondu ithe event tuma siasa ini ni twacoka ringi siasa ini ingi uthire hindi bururi ungi katia ungi hota gukura. I know some of the politicians no ko happen to ria kura happenire within the deputy president na president na kioyo ungi okay akoro na akiahana taguo wona rinu kwarehe ki ni kwarehe confusion and that's why nikio jugira from day one this time oyo no ya gukoro president wa mbere wathana miaka 5 tondu kuringana na pattern ira tuthiite nayo kioguo wikoro ndungihota fulfill promise cia Wanjiku you'll be only one term president yeah ugathie ukacagoro ugathie andu makarehe ongi na ngwicira ni wona ona MP are marari kuo othe ni marainukirio so it's the same thing which was there in 2017 so this is another also a thread yekatia yajiriria gwithondeka kiguo even a president ona akende ukoro na bahati ona hanini come 2027 if you are not able to meet the promise ya Wanjiku, then you'll go home. People will not care ati umerage ati ni miaka 5 they will not care. Yeah. Ongirora he kaundu kangire ge kwiyumiria gatagate ka ahuraniria ya nene a giturwa kia president uria ukuhotari ni egwibatara gukirugama na andu ake aria mararugamire nake hindi ya campaign no ringi matinahota kuheo ite kuria matura-ini kana hihi ona uri otekuhota ri onake akire ona andu ake aria ringi mararugamire nake na marakiriha thogora ucio wa gukirugama nake na njira imwe kana njira iri ingi okuona ahuraniria ya nene eri megukorwo makirugama na andu acio na njira hana ati number 1 wambe umenye thirikari iri gukore igithondeko ri no riri na thirikari ni thondeke as we speak thirikari ni thondeke so we are only waiting president to be sworn in kana guthie githurano kingi kiguo hindi iria mabangire coalition ri o enye ni maugire wengania ugakorwo kindu kina wengania ugakorwo kindu kina in the event that ni tukoya thirikari the same thing to the other presidential candidate in the event that ni tukoya thirikari aya ni wandu akwa we ugakora ambassador wa kundu kuna we ugakora minister wa kindu kina we ugakora minister wa kindu kina then tugathie trickle down kuria kule chief campaigners na ariange na funders we ninga kuhetenda ya muthemba muna we ugakoro ni ukarungamirira parastato fulani we ugakoro assistant CS ugakoro PS already thirikari ni thondeke kiguo tigwa ati turuga ati thirikari iroka guthondeko after president arikia guswon in no you'll hear president uria agatuika sworn in agitangatha maritwa ma ministers yake ma PS yake na no tuikigute mwa ahorana makigweta aria mangirugamia ministry citiganite unaona director ake kioguo already thirikari niki ni thondeke na nikio urona kwina andu amwe matarizainire tondu ni merito thirikari ena thirikari iroka na inyu mugakoro ki ikarai thirikari ni inyu no inyu mukanyitirira ki ituro-ini iriku ituro-ini icio yeah nikurekeria turarikiria no nyende hihi jigue woni waku wigie ndeto ino niki gitumaga mundu kana gikahe mundu nginya hinya ucio wa gutuika ati ni uguka unjire ndige wira wakwa kana ndige uria ndireka kana mibango iria ndirari nayo niguo ati ni tukomba thirikari iria itari na uma ati kana we ni ukahota you know this politics na politics maita maingire ni karata ni gambling itikoragwo 100% ati ni ukuingira kana ndo kuingira ona kiguo ni gambling ati undu ucio ngigathie ri no hingane ri we ugakorwo wi handu ha ugakorwo wi handu hana kiguo ti kindu guaranteeable ati ningaingira kana ndikaingira tondu tariu andu mathire makihoya kura matiamenya no agatuika president matiamenya no agatuika MCA na kina kiguo ni kuigirira
uri uthia gambling casino ukaigirira either urie kana wage kuria wacindo ukamenya hena miaka ingi 5 iroka 2027 I'll try my best njigirira ringi uthiete uguo kwina andu maigagirira maturite maigagirite no anyita na finally magatuika kiria mendaga matiakionire no finally hindi no akinya miaka fulani ri aigirira na ageka atia na agatuika kioguo onake deputy president no kuigirira tikuga ati no must former prime minister no kuigirira onani kuria ndira ikitia application no kuigirira kioguo thirikari iria gukari igi consider kururi then I'll be happy na wala magigwa magituika ne mekuhurwo ni ruhuho miaka 5 tondu riu wakoro nawe watuikire no wagu sideline na mwena omwe then ugakora nduri hari uri thengio muno kiugo giaku kia muthia kigie maundu maya no ni njui no tugufatara ringi ogithia na mbere na mihango ya kurora uria maundu makihana guku no kwa ihinda riri kiugo giaku kia muthia kihana ati kiugo giaku kia muthia kire ndingienda kwira andu ni atiriri thaici twetereire chairman wa IEBC form ciothe ikinye guku na returning officer othe makinye guku sijumuisho hamwe na tuhote gukorwo twina resort cia a president kioguo andu aria meja na kuja meterere resort cia president ni gutangatho itho muthi kana rucio as time goes as you had heard that twina 7 days period cia kuruta maira mariko cia kuruta maira macio mothe tutikwenda ku announce kana chairman ndekwenda ku announce resort iko hati mundu out there arenda ku announce resort mundu wothe egukoro ekite atia aiganeire nacio kioguo wewe ina ngahiha worona ta guguthuka gutire kindu kirathuka kwina thirikari in place gutire vacuum ya thirikari yothe eho tweterere na tuthina mbere na kwendana ore turathiaga na mbere na business itu ore turekire campaign ore uravotire uravangite raini na mundu toi no urarike no urainuka let us continue with that spirit of uniting Kenyans and have unity of this country because tomorrow we need this country in the next hour we need this country so if you destroy this country it means that then we are destroying our wealth and our life yes because we have to go back where we started. Thank you muno na hau hegie ndumiriri iyo ya ritana ria thayo ni hoto gukorwo tukiamba kuhumukira ro hanini na tugakiuga ne ngatho muno kuri we bwana Benjamin Gakuru ni undu wa gwitikira kwaraniria hamwe na ithwe na gututwarithia mutaratara-ini uyu wa guthathaura maundu matiganite maria maragithie na mbere guku bururi-ini riri twetereire kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ati ni gukorwo ikirikia mutaratara wayo na ikorwo ikianirira maumirira ma githurano kia o president ne joe kuria matura-ini kuri na kumwe kuragithio uguo ukianagirirwo na tugakimenya no kihotanire na kana hihi no utana kiiganie kura ndaigua andu makiuga ati citinaigana ni ithabu ria kura citanaigana ti kugwa andu maragwa riu koguo kimera kiu kingi andu ni magagikorwo makiongongerereka niguo kura cikiigane na tugagithie na mbere na gukiuria a Kenya makiige thayo oguo bwana Gakuru agikorwo akiuria ni ati thayo niguo ndu uria turagibatara muno na njira nene muno gutire undu wa gubatarania andu gukorwo magiukanirira ni undu wa githurano we haria urokaga no mihango yaku withie na mbere nayo niguo ugagiaterera Chebukati gukiuga atia na ona akianirira ri bururi no guthie na mbere gutekumakania kana ni mundu waku urahotire kana ni mundu waku utanahota tukwamba guikiria ro hanini na njira ya kuhumuka mwena uyu wa Bomas ne tukwamba guikiria mundu gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a uria uri mwena uria wa DSM niguo nake ambe atwarithie hanini no ni tugugikorwo tukiaraniria na mathaa macio mangi o tugithia na mbere na kumulika mitaratara na maundu uria makihana guku mwena wa Bomas ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri ndugathegethie mutambo.
Thegio muno makiria Kimani wa Ngũnjiri ore ceceni nene ya utari wa kura kuria Bomas county-ini ya Nairobi ni mihango iria igukorwo igithii na mbere na no maragithii na mbere na gutumenyithia uria gugukorwo gugiikaire ona ningi kamiti ya IEBC yagithii na mbere na kurekereria ndumiriri ciayo ni tugukorwo tugikumenyithia turi haha ngoerera mwaro ndi mwena uyu wa studio nyumba-ini ya DSM place goko county-ini ya Nairobi ni ceceni ya Kameme TV giki ni kigeri gya 2022 ukihana ate haria hothe ukiri ni ngatho nyingi muno makiria gukorwo tukinyitanira nawe miarahuko eno ya umuthi tutirithanie nawe na ni tugukorwo tukimenya hihi maundu magiikaire atia andiki aitu a mohoro kuria mari makiona kaundu kanini ni megukorwo magitumenyithia na tugiikare ithuothe tukiri sheba uria mihango eno iragitwarithio na mbere orere kamiti ya IEBC iragithie na mbere na gukiamukira form 34A na kwa ihinda riri ni gicunje kia 97 turuma mugwanja cikirikite gukinya kou na gukire county iria ikirikitie gugituma form ici igana kwa igana na gukire ona thieo hanini kuri county imwe iria igitigarite gukorwo igituma form ici kuri kamiti ya IEBC na kurumirira maumirira maria urakiona thini wa television yaku ni maumirira maria makiumite nenda-ini ya kamiti ya IEBC kana riragito IEBC portal tugukorwo kwa hinda riri tukinyitanira na muthathauri wa maundu megie uteti niwe wakiri wa rungu wa Mwangi tutirithanie nawe twarane nake gitumenyithie hihi we hari mawoni maku ma muthenya wa umuthi ma muthenya wa ira mehariria makamiti ya IEBC ona ningi kumenya na gugitaukwo hihi bururi wa Kenya ugitigetie ha na niki twirigireire thengio muno makiria wakiri ni gukorwo wikinyetie studio cia Kameme TV hi no korwo kigeithia mwiroreri niguo tukorwo tukiambiriria ndereti itu muthenya uyu. Thengi muno gathoni ni kunjita guku tuhote guthathaura na kurora uria maundu mahala turore haria tumite tukirongoreria ira turore haria tukinyite na muno turore haria tuthiite njoe kanya gaka ngeithie mukenya haria hothe ari thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya na ngeithie mugikuyu thiini wa gicigo kia Mount Kenya na ndimere karibu sana hari uthathauri wa umuthi wa kiwatho na wa giuteti concerning maundu ma githurano gia 2022. Asante. Thank you muno makiria ni tugukorwo tugikiria oro hanini ndugagitegeture mutambo ucio ni tugukorwo tugicokereria thiini wa studio cia DSM Place Kijabe Street. Kameme TV.